ni kazi ni yakwa arutite mahu maingi muno mundu akahingirwo mirango ya kihiko kirariho kuguo ri ni wega kuhoyaga Ngai hindi ria mirango yahinguka ukera Ngai atiri Mwathani niwa ni urahingũria murango wakwa thie kuna thie university no ndakuhoya jehereria thu mirango-ini ino tondu thu ni ikoragwo murango-ini. Na apostle mundu agituika wa kumenya ati I mean ni gukire literally kuria uhoyaga na agikorwo ni wira ugakiona no he ungihotete gutaukwo ati murango uyu ni wahinguka na ni Ngai wahingura. Waria kiugo kiega muno he mirango mingi muno kwi murango ungihingurwo no ti Ngai uhingurite nima na mirango iria tahinguritwo ni Ngai kaingi ni ya compromise ukoraga he undu urendwo wike nigetha uhote kuhitukira mirango ucio ongo wi muiritu he maundu urerwo nigetha wone wira ucio koguo ri mirango iyo ikoragwo kaingi na kiria na compromise mirango iria itari ya Ngai ucio ni undu umwe he undu ungi ningi mundu akoragwo naguo mandiko ni maugaga atiri thini ibuku ria Isaya ati ni urigua mugambo urakwira na hau thiini waku ugikwira atiriri ino niyo njira gererayo koguo ri murango no uhinguke no thiini waku uigua atiriri ni yarega murango ni uroneka ni muhinguku opportunity ni urona iho no thiini waku ri ni uraigua aca ni ndika mundu mwe wokire akenete muno kanitha-ini na akinjira ni ndahingurwo murango wa guthie na guku Saudi Arabia no ni ngigua ndita muhunjia wake Mwathani anjira aca roho kirega tondu thiini wakwa o mundu wothe mwega kana muru gutire mundu tari mugambo aiguaga na hau thiini ni thamiri tumita thamiri na gikuyu kiega igikwira uyu murango ndagera ni wa kirathimo uyu murango ndagera ni ukundehera thina na agikigeria kumwira no ndakigwire agithi no agicoka kwari na thina wari muru muno na maithori mari maingi muno na merira mari maingi muno tondu gutiri ugwati tongiingira uhitukire murango tare wa Ngai haiya ona ukire andu mahikagia aria matagirwo ni kuhikio nio nkona tari murango wa Ngai na niwe wa push murango uhinguke na wekora waingira kwi mundu wa gukunyamaria mundu wa gukurumagia ta ndarama hau na gukuhinyagiriria ni tondu waingirire murango utari wa Ngai ukiaga gweterera na tondu ndona turacoka haria tuimite hindi ringi ha migambo ri ungihota atia gukurana mugambo uria tuge no he mundu thia agathi na mbere na akainsist uyu niguo ni ngurumirira na uria ungi urakwira tiga wa mbere uria urakwira tiga ri nwe kaingi ndukoragwo wina hinya muno hena uria ukoragwo no mundu ni agirwo ni guthikiriria deep inside him no uhoro ucio naguo ni wenda roho mutheru wa Ngai na ugi wa kiroho nigetha uhote gutaukwo na kumenya uria Ngai arenda uria atarenda ndukae kuingirira murango ukumiririe herero na tukihoya ri ni tuhoya tukaiga ndukareke tuingire magerio-ini na thengi murango uyu wahingurwo muru ri ni uko ni murango ni magerio maragwita na Ngai no ahinge murango ucio nigetha ndukagerere maundu mau na no wanjuria kiuria kiega muno kwina andu mararira makihuraga ngoma ngoma ndai no horo na thina nao makimugagiriria na ngoma ndai na uru nao ni Ngai uhingire murango ona kerimo ni arora akoria niki amanjuragia ni Ngai uhingire murango tondu wa kwenda mundu Ngai no akwende amenye na mawe waingira haha wa mbere ni ukuriganirwo nini wa keri ni ukuriganirwo kinya ni aciari aku wa gatatu kinya ona we ni ukwiriganira no coke maundu wa kana ona ni uguthira kuguo he mirango ingi mundu akorwo agipush no ni Ngai uhingite utindikire na we utindikire no Ngai ararora kona uyu angithie na miaka eno athie murimo uyu arenda uyu agacoka guku atari muoyo reke ambe agimare reke ambe akurakure tondu ona njuragia andu ona ingiko ndina ngari umuthi mwanake ngoro ndina mwanake wa wira na ndina mwanake wakwa atakinyitie miaka ya gutwara ngari kabane mundu wa wira athie nayo tondu ni akinyitie nena license gukira nengere mwana utakinyitie miaka ona Ngai rimwe ni aturoraga
mirango imwe turagutha na nima mandiko marauga gutha na ni ukuhingurirwo no imwe turagutha mandi hingurwo kinyo kinyanire hau ndukuga amen ni ndiramenya roho rocio ndo aba no rocio niguo hana kugu he mirango urahoera ona ni wihingite thengio uthie na mbere no imwe nduri hingurirwo kinyagia ukinyanire tondu he maundu Ngai ataritikiria ndakwira na ndu ngine mwana waku ngari atware atakinyitie miaka no mwaka orore wone ni mukinyaniru nigetha ndagagithi kugaragara nayo gaku uruci mwana na tukiria cia gukinyanira no gukinyanira to gukinyanira kimwiri ene nginya gukinyanira kiroho kiu nikio kiambagirira mbere ya tukinyanira kimwiri ri ni gukinyanira kiroho ni umiranitie atia na Ngai niki kingi kugarura niki kingi tuma uriganirwo ni kiria wetire tondu twanona andu manjina nikio mundu mwe Paulo oririe kanitha wa Galatia kai murogetwo nu mwanjiriirie na roho mukiriria na mwiri tondu aki kwaga gukinyanira kiroho kwi andu ega muno mathiomaga muno mahoyaga muno maturaga kanitha-ini no angiona wira mundu ucio nyuguo na Sunday ndangioneka niguo arihuraga nguo ndangithi kanitha tondu mundu ucio ri ndakinyanire kiroho ndari arakurwo na riu nikio urona kwi andu mahoire na matire maracokerio ti ati ni ngomo hingite ti ati ni Ngai uregete Ngai ahingite murango ucio temporary na ni ari uhingura wa speed up kugimara we thini wa bururi wa kiroho ugimare uigimare moikire-ini ya maundu maku utuike mundu urahingia mihitwa tondu nayo mihitwa ni ndirenda twarie uhoro wayo haha tondu nayo ni riaga andu ukeranira kindu na andu ukerira Ngai nie mwathani wahe wira gicunji giakwa gia 10 ni ndigutwaragira nyumba ya Ngai waheo kiu gicunji kia Ngai akona uyu ona ndamuhe wira gicunji nderehe na ni gikumunina tondu ni covenant ekire akamba kahinga kinyogi mare uhote kuhingia maundu macio Muroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku tukire na Apostle Wainaina oro agitwariria ciigie mirango he mirango Ngai ahinguraga na he mirango Ngai ahingaga nigetha twambe tukinyanire na ningi ni undu wa gutwenda muno makiria tondu maundu mangi ngikihingura mirango no matunine thaa ici koguo thie na mbere na guikara mutambo-ini nigetha Apostle thie na mbere na gugitutamburukiria ona ukumenya ati murango wa Ngai na murango uria utakiri wa kingai na ngakumenyithia ati ona gukiri na moritu maingi uguo Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe na reke riria mundu akuhurira thimu iguage rwimbo ruru rwa Calvary rwa Njeru Thiga reke gitumi kia mutharaba kirute wira tu ngoro-ini citu na kwamukira Calvary ta skiza tune yaku ni njira huthu muno makiria hihinya *811 *144 hash *811 *144 hash gurikanio ringi ni *811 *144 hash wamukire rwimbo ruru Calvary rwa Njeru Thiga rute skiza tune yaku reke tuigue rwimbo ruru Lekeu, gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Nĩ ndakugeithia muno mwiroreri na we wendete uini wakwa njĩtagwo Njeru Thiga na nĩ thank you muno nĩ tondu wa gusupport kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kuina rĩu ũngĩkĩenda oro ku support rĩngĩ no woe rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza yaku ũkũhihinya *811 *144 hash *811 *144 hash na tugigithiete na mbere o wega guku thiini wa tabarĩra ya Rikiratha tukiri ikerekani ria foi wa Rikiratha kuria turakeriria ciigie mirango tukiri na Apostle Wainaina na ho ndenda ngubacirire kimuhuko tondu ni wega riria ugikiri na kanyamu muhuko waku ikoro no rugari mwega muno makiria na ni njira huthu muno makiria ungihota kwihotanira mbeca ici waingira thiini wa M-Pesa yaku guthi hara he paybill na business number ni 4048249 account name Jaza gutuma ni ciringi 100 paybill number ni 4048249
4048249 nä hå thå må no må no makä 4048249 account name nä Jaza na gå tå ma nä ciringi 100 na å gakä hotanä ra ciringi 100 thä inä wa ikereka rä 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 a kerä må ndå wa mbere to må nengereria Anastasia ciringi ciake 60,60 na agä kena må no makä nawe no å gä korwo å gä kena må themba o å guo tå gä thiä te na mbere kwarä rä ria ciägiä mä gambo ririkana no tå rore mwena wa Facebook amiti mä gambo mä rango no tå rore kå mwena wa Facebook live na weho ndukigayane na mundu ucio ungi nigetha nake akorwo akinyita ndumiriri no njega no gikare mutambo na ikorwo kina kiuria giaku kienda kuria apostle no tuhurire thimu kana ugitige kiuria giaku hau ni tugukorwo tukiaraniria na apostle na akorwo agitucokeria tugithiete na mbere o wega rigahe mirango hingagwo nginya tugimare kiroho tondu riri kwi angi ungimanengera milioni imwe turi mundu ucio ni ora na ni athama na athi guikaraga mukawa tondu arona ta stagithira no ni kwaga kugimara koguo ri Ngai ni arekaga tugimare nigetha mirango emwe ihinguke no horo ucio ni wama na ni ndiwonete ona muturire-ini wakwa kwi maundu itangihokeirwo miaka ingi tondu ndiagimarite kiroho no riu Ngai no anjihokere koguo ni wega tutaukwo na tumenye horo wa mirango koguo kwi mirango ingenda ku define maundu maigana ona wa mbere kwi murango uhinguragwo ni Ngai na nitugaga wega atiriri murango ucio ndutiri mundu ungihinga no niguo twathoma ucio wa Paulo no ni turona no hinguritwo ni Ngai ri he thu nyingi koguo ri no ukugerera no ni hekugia na kung'ang'ana tondu Paulo augire atiriri ni mirango yakwa ni mihingure no ungi uhingurite tiga Ngai no kihingo-ini kiu kina thu koguo ri horo wa mirango ri ungihotwo bara murango-ini ukiingira no watorio ona mikore ngiuka umihotere mirango-ini nyu haria nyumba andu acio no amatoria koguo ni wega muno gutaukwo uhoro ucio one ngiukigerie kuingira nyumba ikorwo murango waku ni wikiri mekuingira no wakona mirango strong ta makani ni mekoremwo njiraga andu atiriri ona mirango ya ngoro itu ni wega tuhingage tutikahinguragire everybody andu othe tondu hau naho no ungiguthirwo ningi uture wiriraga wa keri mirango kwi mirango ikihinguragirwo ni andu no stiro na andu acio ri makoragwo mahuthiritwo ni Ngai na ni wega gutaukwo uguo tondu ningi andu no mangi kuhingurira murango uma exalt kwi Ngai murango ucio no ukurehere thina mundu akuhingurira murango rekei mucokerie Ngai kumonogo cina gitio mundu ucio ndagatuike Ngai waku tondu ni akuhingurire murango tondu ng'ania ni anjariirie wira onake ndakende atuike Ngai wakwa tondu ng'ania ni andeithirie gwika kaundu kana nduka expect utuike Ngai wakwa we ni kuhuthirwo wahuthirirwo ni Ngai nigetha uhingure murango no still ni ngwenda kuheana caution hau mundu aguteithia kuhingura murango ono tugicokagiria Ngai ngatho be grateful to that person o korwo uyu wa gutia mundu ucio na kumucokeria ngatho no ndukamwambararie tari we Ngai koguo ri murango wa keri ni uhinguragirwo ni tauga uhinguragwo ni mundu no akuhingurire naguo wa gatatu tuika ni tukudiscuss iti uguo ni mundu wihinguragira na ciugo cia kanua gake he ciugo ngiuga uigue andu maigue ni mekwenda gwitanio nawe ona athamaki maigue ni mekwenda guikarania nawe ona mundu wina opportunity igue ni guikarania nawe no heingi ungiuga o uguo twatara andu acio he murango ungi utanagirirwo muno uhinguragwo ni ngoma Saitani no akuhingurire kamurango na yo geciria gaka ni gaguguteithia ugicoka gwikora urekora njera no ureciritie ni kamurango kega ugicoka gwikora urakora nduri mucii no ureciritie ni kamurango ka Ngai ugicoka gwikora urekora thibitari wodi ureciritie ni kamurango ka Ngai koguo ni wega tutaukwo kwi murango wa Ngai na Ngai uhinguraga ningi no ahinge tondu ni arona ni uguthie uruini akuhingire Ngai ndangikuhingira murango ni undu wa uru hau hakuhinga ri wahota ukorwo Ngai ni hingura murango na ndaking'ang'ana na ndaingira ndacoka ndaruta wira wakwa wathira na nie ri ndiramenya Ngai no ahinge murango tondu ni urikitie wira nigetha uthie handu hangi kiuria kiega muno na hindi ya wahingwo kuu ri riu ithue tuhuraga thi tukahura ruthingo ngurora naku na Ngai ahinga ucio Ngai ndahana mundu
no tuhitanie nguhingurire murango hinge hinge na njuge riwe no Ngai ahinga uria eno ngi munene wi handu ukuhingura urabatara uko wiguite kiroho utige kurira tondu angi maturite murango-ini wahingirwo mariraga uriraga hau nake Ngai agwetereire wauma hau ri akuoni uria ungimuhingure tondu muturire-ini ungwirire horo wa mirango ni munene muno wegitinda gukirira wira ni wathirire ukiuga werira no riria ugokira wihure ni ugakora murango ni muhingure ni mwana wihugure rore urio wihugure rore no tige gutura rorete handu hamwe he kundu ndaruta wira ni gukugweta tondu kambuni iyo ni yathirire ndi mwana kendarikia cukuru uguo itarathie college yetagwo uchumi munene witu atwiraga uchumi die baba na mama uchumi ni supermarket munene wari muhindi atwira uchumi die baba na mama na riu uchumi yagwire ni njui mundu warwarire na agithira akirwara na akihuruka tondu onire murango ucio no wahingwo na tondu tweritwo nio baba na mama ukimukinyia mwico kwi ingi mwiciragio nio baba na mama na tio he murango ungi wi mbere na ndauma kuu ri Ngai aheire wira kundu kwega muno gwa thirikari no hindi ndi kundi ngiamenyire na ngithi na ngiuma ngihingurwo ningi ungi munene wa ministry riu nona mirango ithia ikihinguragwo no ingihingwo we utindi ukirira hau utindi ukimena hau ona toko ni kute orateirwo ni kairitu utindi ukirira hau no Ngai enda mundu uria atwite uyu niwe waku uyu na niwe mugaikarania nake koguo ri he mirango oria kiuria kiega muno Ngai angihinga na hinga wehere hau tondu he ungi muhingure ni undu waku waiga Ngai ni atumaga andu magakuhingurira mirango nake ngoma no atumaga andu makahinga mirango iyo ona kana makuhingurire miuru tondu tuma hau wa mbere ha Ngai uguo Ngai akahingura murango na he ngiona ndanahuthira mundu nowe ti undu opportunity ukauga oh God ona ndingimenya ndakinyire haha atia no hanyita no Ngai ucio tauga no angihinga wakeri Ngai no atumire mundu kuhingura murango no hanyita na Ngai still no atumire mundu gukuhingira nigetha ndukae gugithira no still tauga atiri ona thu na nio ngoma nio thu ya andu a Ngai ona yo ni anatuma andu mahingure murango kihingura mundu murango na ke mundu akona mbia especially ithuĩ nĩ twendete ũguo gwetha indo ũgakora nĩ ũthire nĩ athire kwendia ndawa cia kũrebia nĩ athire nĩ mũrango wa ngoma no ũrona tarĩ wa Ngai ũgekora ũgwati-inĩ ũgoka ũguo tũmaũndũ ta tũu no still ngoma no ĩhũthĩre mũndũ gũkũhingĩra mũrango mwega ũhingũrĩtwo nĩ Ngai mũrango wĩna opportunity mũrango wĩ waku na ndanaigua andũ mũndũ e wĩra-inĩ handũ mundu agathi akera boss kiundu kiuru muno giaku murango waku kahingo kona no alusu wira na mana watwageria guikara urona atire tumi na hinda riaku ritirariithiru no tondu rari mutauku kiroho ugakora ni uhingiirwo mirango yaku muturire-ini kwi andu manahingirwo mirango na ndikwaga kuga uguo haha angi nao makahuthira mahinya ma witchcraft mahinya ma kwa ngoma akarora akona kairitu gaka kanyina ore ari riu ndiko kaka ndirona TV katiko niko karia na gutiko githio go iguru ria agakiuga riu nawe kiu kimundu gigwitwa ire ndigakiona hau agagithie maundu-ini make no ndatangatha umuthi thiini wa ritwa ria Jesu turaikara matuko mangi riu maya aria mareka maundu mau maraguthwo ni Ngai na ihenya muno tondu thamaki ucio ni guthira urathira na nduri hindi ugagacira ukona riu mundu ni athie maundu-ini ni athie ugo-ini ni athie kuhingithia maundu mangi angi nao ni kuhoyanira kinyume mundu akehinga akahoya nigetha ciana cia ng'ani itikana kinyanire marahinga mirongo no mahinge mirango kiroho githemba kiu no yothe umuthi twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu aria mekaga uru mahingire aria angi mirango Ngai aramatoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti Ngai aromakiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti koguo ni kuri mirango ingihingiragwo ni andu through dark powers through principalities na mahinya mau twiragwo ibuku ria Efeso mahinya tondu mandiko mauga tutirwaga na mwiri na thakame no turwaga na mahinya na mothamaki kuguo he mahinya na mothamaki tuko tukirwa namo kuguo angi amwe mahingirwo mirango na mahinya mau na mothamaki mau
ndumaini na ndatangatha umuthi mundu wothe urathikiriria na mirango yaku yahingirwo ndumaini ndahoya Ngai uria uturaga muoyo irohinguka thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na nigetha na kaingi tondu maundu makikika ri tutimenyaga ni mirango hingitwo maundu-ini mau ma nduma na kaingi nwe tutikoragwo tuhota ukotaire tutataukitwo we no kuona wonaga metindo kana trends wira ukaiga ugathira toko kwanyuga ni andu makahikaga kana ungitaukwo ri tondu ni wikinyaga handu hihi ukona undu uyu ti wa kawaida ri ungitaukwo ri kuhingurithia mirango yo wagirwo ni gwika atia wa mbere mundu anjagia na personal devotion wa mbere we ukamba kuruta wira cio na kuhoya na kumomora na kurega na kuhingura thiini wa ritwa ria Jesu ugacoka gutire mundu wiyenjaga igoti ugacaria mundu wina maguta me iguru riaku mugoka mukaiguanira ningi ona mandiko maugaga hari eri kana atatu makaiguanira guku thi ni gukaiguanirwo iguru ti umwe eri kana atatu mugoka geta mundu ta wa Ngai mundu uramenya shuari ni ndungata ya Ngai tondu andu nao ni aingi thiku ici mundu uramenya pio yana maguta ma Ngai uramenya pio uyu ndetukanitie na maundu ukamwita mukahoya na mugetikia Ngai na mirango na wanona ikihinguka ndanona ikihinguka examples ni nyingi muno ni hari tagira kuheana ndeto ciene no maundu maria ndioneire na maitho ni maingi muno kona mundu ni athomire na ni agire wira piu ena document ciothe ni agire wira piu no akataukwa akamenya haya undu wekikire agatwita tukahoya no gathi ukona Ngai ni ahe mundu ucio wira ihinda ritari kunene. Apostle na muturire-ini waku na hingura mirango mingi Ngai anahuthira oro riu ona waku enyewe yana even personal life yakwa ndanona Ngai akihingura mirango yari mihinge ona murango to yakiri murango ukorwo ndi haha kiri murango munene amen gioka he mundu ahurira wa Ruraya tuka tukiaragia nake na ni kuhoya twahoire nake miaka ta 3 mithiru tondu ari ku miaka hakui 20 na ndari kindu ekite onaki ajiraga nie ndirarora ngona ndiri nyumba Kenya ndiri kindu no kuhuria tu no guthukuma na ndiona goria njikaga na ndari guku murimu na ni twashia nake na ndigukimugweta rito no ni njui ona ndakikona thina no horo ucio no ru ekunjiraga atiriri kuma hindi yo twahoire ri tondu riria okire he miario yaririo ni athie ni tukuona ni athie Ruraya riu ni tukuona uria gwika riu ekunjira riu twi hakuhi uthie ukahingure nyumba yakwa amen kuma ria twahoire miaka 3 God has done ukahingure mirango ya nyumba literally ukahingure riu mirango ya nyumba kuguo ri ni kuri maundu ta macio Murori wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thiini wa tabarira ya rikira tukiri na Apostle agitutariria ciigie mirango na ngakiona na kuria mwena wa Facebook Titus Kenyi niwe kuo thiini muno makirio kaiga what God opens won't be shut by any person and what God closes cannot be opened by another person kiria Ngai akimurango uria Ngai akihingura ndungikihingwo ni mundu na ngakiona onawe Victor Alice we kuo mwena wa Embakasi GSU na waging war at the doorstep ucio ni mwana JB uria pastor ni agwitutaririe ati ni uhinguraga murango no gakorana na thu kugo no nginya ugithie na mbere na mahoya murango wa hingura utikukimino relax ugithie na mbere tondu kaingi thu ni ikoragwo haria murango-ini na ndirakiona muno makiria mwithini wa mutambo na githie na mbere na gutwandikira na ni tugukigayana nawe ugithie na mbere na kuri mwena wa Facebook no ugayane na mundu uri ungi you share nigetha tugithie na mbere na kwaraniria Farmhold Ventures Limited ni maragwitira Matu Town View broti ici ni cia 50 by 100 ni cia kilomita 5 tukuma Matu Town thogora ni ciringi 120 na urari ha deposit ya ciringi 50 na cio icio ingi urihe o kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai thitima na broti ici ni njirigire na rugiri na rwa perimeter na gugekirwo kihingo kinene turahena ni mahena discount area kuri aria maragura cash na hamwe aria maragura na ciama na ni matwaraga andu kuona broti ici muthenya wa Wednesday na wa Saturday hatari marihi na ni undu wohoro makiria no macerere mwena wa Doctors Plaza gorofa ya keri na ni opposite Cooperative Bank kana umahorere thimu kugerera 0704554433
kana 0703554433 nigetha ukoro ukiaraniria nao mahurire thimu kugerera 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Tona ikiriga kuririkania ati no ukoro wikihotanira kimanjika kia besha ni shiringi 100 besha farifari ejira hutho muno makiri waigira thini ya paybill yaku guthi hara M-Pesa wikire he paybill wikire business number 4048249 account name wikire Jaza gutuma tume shiringi 100 paybill regi kuririkania ni 4048249 account name Jaza utume shiringi 100 na wikare mutambo-ini na wikire volume yaku kwa ihinda riri twambe tukunde tumae twina Apostle Wainaina nigetha tugicokererie tuko tugitwarithia na mbere ndereti ino egie mirango iria Ngai ahinguraga ngoma hinguraga na tukihota tia gugitaukwo mirango ino yothe ndukanyegenyure mutambo tombe tukunde tumaini majitaga nonsizi wang'ethe tabarĩra tiĩngĩ nĩ thĩinĩ wa Kameme TV tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise in Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on SuperSport, your world of champions. Get connected with DSTV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab,
hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Watch Africa rise in the land of the rising sun. It's the first time in Olympic history. She is the world champion. Watch the rise at Tokyo 2020 on 8 dedicated channels on SuperSport, your world of champions. Get connected with DSTV. Muroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩkire tha ikerekaniria foi warĩkire tha no mothe turarĩrĩria ciĩgie mirango nĩngĩraingĩcania mirango na mĩgambo turarĩrĩria ciĩgie mirango ĩrĩa ngoma hingũraga na ĩrĩa Ngai hingũraga na Ngai no yahingaga mirango nĩguo ndũgakorwo na gĩkorwo hi wakĩgimara kĩroho nĩguo apostle agĩtwĩra na ngona kũrĩa thĩinĩ wa mwena wa Facebook nĩ mũrandĩka ndũmĩrĩri cianyu Edward Njenga ukaiga such powerful message this morning and sweetest words from this apostle nĩ ngatho mũno mũno makĩria the opening of doors be aware of who is opening your door and kuguo ũikarage wĩ mũndũ ũkũkĩtwo kĩroho nĩgetha ũkĩmenye nũ ũrahingũra mirango na nũ ũrakĩhingithia mirango yaku he mũndũ ũria namba ya apostle Ngari Mike nĩ egũkorwo agĩgũtũnengereria tũkĩrĩkĩrĩria kuguo ikara thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha ũkorwo wĩ mũndũ ũkwamũkĩra na mbeo apostle ndona andũ nĩmaragĩka mũno nĩ ũndũ wa topic ya mirango tũthome kiugo kĩngĩ tũgũthoma Isaiah 60 11 Isaiah 60 muhari wa 10 murango wa 11 muhari wa 11 hingo ciaku rĩ irĩtũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ nĩgetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ onao athamaki acio marũmanĩrĩre mũtongoro taigua horo wa Ngai koguo ri ihingo kana mirango tondu mirango ndũ ihingo ri na ndĩetĩkie tondu mathaa nĩ ndĩrona no mathiĩte nĩ ndĩetĩkie nĩ tũkarĩkĩria topic ĩno next week mũno twari tuma mirango-inĩ tũkaingĩra ihingo-inĩ no Isaiah rauga atĩrĩrĩ ihingo ciaku itũre ihingũrĩtwo nĩ ihoya that your doors remain open, your gates remain open. Mirango yaku ĩikare ĩmĩhingũre ti kũingĩra hiti ti kũingĩra mĩrimũ tondu mirango kwĩ andũ mahingũraga angĩ nao mirango ya uru kwĩ mirango ya uru mũtũrĩre ũyũ na andũ nĩmekwenda mamenye na andũ mamenye na nĩnjũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkahutia ũrĩa andũ mahingũraga mirango ya uru how can you open evil doors nĩ tũkahutia Ngai atũkinyĩria na agĩtũhe mweke na ngauga atĩrĩrĩ mirango Isaiah rauga atĩrĩrĩ mirango yaku rĩ ĩrotũra ĩmĩhingũre ĩrĩkũ nigetha andũ a ndũrĩrĩ makũrehagĩre ũtonga kwoguo rĩ mũndũ ũratherema rĩ kwĩna mirango mĩega mĩhingũre mũndũ ũratonga rĩ kwĩna mirango mĩega mĩhingũre nĩ kũrĩ mũndũ ũhingũraga nduka ũmũthĩ haha managatũra hau etereire gũtirĩ mũndũ ũragũra ũngĩ akahingũra haha ndũrĩrĩ ikaumana kũu guothe irenda kũgũra hake no tiga kuona tarĩ ũguo ndũngĩkorwo wĩ haha na tũrendia nyeni nawe ũyũ no nĩ aragũrwo we ndũragũrĩrwo he mũndũ ũkũhingĩire mirango na ndahoya mirango yaku ĩroikara ĩmĩhingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ wega mũndũ wa Ngai we wĩ wĩra-inĩ na we wĩ biacara-inĩ wa sense kaũndũ ta kau twanahingũra mũrango rũcinĩ hoera hau mũrango-inĩ ũkera Ngai ndakũhoya ũmũthĩ ndũmĩra customers tiga gũtinda ũkĩririkana thaa kenda atĩ matirĩ ndũrĩ ũrendia hoera hau mũrango-inĩ then there is power at the door ariria hau mũrango-inĩ ngĩhingũra mwathani niĩ na ona ũkĩingĩra handũ ona wathiĩ wĩra mwerũ mũrango ũcio wahingũra
waingira kambuni ira Ngai ndakuhoya guku uhe gwitikirika uri o murango-ini ukiingira ukahoera hau murango-ini ndakuhoya guku uhe gwitikirika Ngai na waingira kuu makani ugwitikirika menyaga kwariria murango-ini menyaga kuhotanira bara haria murango-ini Isaya akiuga atiri mirango yaku iroikara imihingure ni nani riu ni ihoya ndakuhoera ni kuri mirango mingi no riu ndiraria mirango iria miega mirango iria kurehe vaita mirango iria kurehe gikeno mirango iria kurehe gutherema Ngai aroreka mirango yaku ikare imihingure na agacoka kauga gitumi gia kuhoya mirango ihinguke ati nigetha nduriri ciothe irehe otonga tondu tonga ndwigera handu hangi kugera ihingo-ini ni hingo kwanja ici ni hingo na ni wega muno ni ngenda ni andu aitu tondu agikuyu aitu ni mamenyire mundu akanyumba ndaingiraga uguo ino nginya metaga andu a Ngai aria maria Ngai magathie makahoya na muhunjia wa mahoya ria mbere arihoera haria murango-ini arihoera haria kihingo-ini nigetha ahinge uru othe ungiingira kihingo-ini kiu nigetha ahinge uru othe ungiingira murango-ini ucio koguo ri tukahoya atiriri we wi biacara-ini Ngai rohingura mirango yaku nigetha uthereme tukahoya atiriri we wi utungata-ini Ngai rohingura mirango yaku nigetha andu moke kigongona-ini giaku ona inywe mwi mawira Ngai arohingura mirango yanyu nigetha mawira mau mathereme na miturire yanyu yagire ni kuri Ngai uhinguraga mirango na ni kuri Ngai ungihinga ni turikirie ha kuhinga no riu turahoera andu mahinguriro mirango niguo Isaiah augire na niyo twarikia nayo Isaiah chapter 60 verse 11 mirango na tukirikia ndugatange no nyende ona gituhoere ona nigetha ngoro citu tondu to gukihingura ona mirango ya miturire no kuhingira nginya mirango ya ngoro citu tondu ri ukiaririe waiga ona ngoro citu ni cingiraga maundu matari mega nikio kiugaga kiugo gikauga guard your heart kana menyerera ngoro yaku nigetha ndikaingire maundu mega ningenda utuhoere tukirikia nigetha ona ngoro citu ikihinguke nigetha tukimenye na tutaukwo ni maundu maya ngoro ni abata muno na ogoro he handu ungihoterwo still ni ngoro-ini ya ngoro ni giakingiria pamani kushina gwetire iguo ciana ciana ni mararakaria ciana ikagia kingiria ngoro ni giakingiria ukoi murango no ni uraigua ndurenda tamaka wi wira na waigua ni uraroka icio ya ngoro Ngai aroteithia ngoro citu murango wa ngoro citu ikare mitheru ikare mega na ikare mihingure ona ndeto no turaria ri ugia kuhingura ngoro yaku ndingite kuingira ningiguteithia ndahoya tuhoere na gwicoke warikia utwire mundu angikuona atia nigetha twikirikiririe twagutia Ngai ni mweke mwega watuhe ni ndaguthaitha na ndakuhoya urohingura ngoro cia andu aku maigue kiugo giaku kimateithie mundu othe uhingiirwo mirango ndaguthaitha uromuhingurira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mahingiirwo na mahinya mogorogi na oraguri uromahingurira Ngai aria mahingiirwo ni andu a wiru uromahingurira Ngai aria mahingiirwo mwathani ni andu a rumena uromahingurira Ngai na waria umahingiire nigetha makinyanire uromateithia gukinyanira na waria Ngai magirirwo ni kuhingurirwo mirango season ino mwathani uromahingurira ritwa riaku rigocwo ni tondu wi Ngai wikaga maundu ndagutia ni mundu othe waigua na ndahoya kiugo kiroteithia andu thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho amen otoria njugire njitagwo Apostle Peter Wainaina ndungataga kanitha witagwo Blessed Hope mwena wa Wakigi na ningoragwo ku Wednesday ciothe na muthenya wa Kiumia ni tuthomaga no thiku ici ingi ciothe mathaa mugwanja he handu hunjagia Westlands etagwo Gracia Bushia House no ngore ku third floor na ni tukuonana nawe ungienda kunginyira na namba ya thimu ni ukunyita na 0723 517 860 0723 517 860 uhurire unyandikire message ungiga kunyita nyandikira message nigucaria mahinda na nigetha twaranirie nawe Ngai arokurathima Ngai arokuhingurira mirango iria miega igukuhe gutherema
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Na Apostle ũrakĩrathimwo mũno makĩria Amen. na mĩrango yaku ĩragĩthiĩ na mbere na kũhingũka. Amen. Nĩ ndanyiha mũno. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tabarĩra ĩngĩ nĩ yarĩkĩra na ngakĩhoka atĩ ũmũthĩ ngoro yaku nĩ yatuĩka ya kũrathimwo, nĩ watuĩka wa kũhingũka maitho, kana ngoro yaku nĩ yagĩtuĩka ya gũtaũkwo nĩ kaũndũ kamwe kana kerĩ kegiĩ mĩrango. Na ĩkorwo hakĩna mĩrango yaku na te mĩhinge rĩ, Mwathani arotuĩka wa kũmĩhingũra, na ĩkorwo hena mĩrango mĩhingũre ĩragĩthiĩ ona mbere na kũhingũka tũgĩgĩthiĩ na mbere. Ngakĩona kiumo nĩ harĩire nĩgetha agĩtũtware kũrĩa matũũra-inĩ, tũkĩone matũũra maitũ marauga atĩa. Niĩ njĩtagwo Nonsizi Wang'ethe, na itanakĩrĩkĩrĩria ngũririkania atĩrĩrĩ, no wĩhotanĩre ciringi 100 mbeca baribari, na ti mũndũ wa ithako, tondũ waingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wathiĩ harĩa he paybill ũgwĩkĩra business number nĩyo 4048249 4048249, wĩkĩre account name Jaza, ũtũme ciringi 100 na no wĩhotanĩre ciringi 100,000. 4048249, account name Jaza, ciringi wĩkĩre 100 nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Agakĩona kiumo nĩ harĩire mũno makĩria, na niĩ nĩke tũgĩthiĩ twambe ngunde tũmaĩ, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Kiumo nĩ ũgũcoka agĩkũmenyithie matũũra-inĩ maragĩthiĩ na mbere gũikara atĩa. Kenya mbe ngunde nĩ tũmaĩ tũkuonana thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.